Amos Kirui na Hellen Ombiri nĩo ahotani ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa ihenya rĩa kilomita 10 mahenya-inĩ ma National Cross Country marĩa makorirwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Kirui ahotire ihenya rĩu na ndagĩka 29 na sekondi 50 na kũmakia aingĩ thutha wake kũhota njorua maita matatũ ihenya-inĩ rĩa half marathon Geoffrey Kamworor ũrĩa akorirwo akĩrĩkia arĩ wa gatano. Nikafuata program kenye kocha ananiambia. Ombiri mwena-inĩ wake dauma no ng'ethanĩri mũnene na akorwo akĩrĩkia ihenya rĩake na ndagĩka 33 na sekondi 14 gũkũ akiumwo thutha nĩ Beatrice Mutai ũrĩa ũrĩkirie na ndagĩka 33 na sekondi 24. I think the course was so competitive because it's like steeplejanes and I'm not used to run steeplejanes and there's mud course, so I think it's very competitive race like Denmark. Kũngĩ nakuo kĩrabu kĩa Bandari gĩathiĩ na mbere na kũrũmia kũnyitĩrĩra ũtongoria wa ligi ya KPL thutha wa kũriha njamba cia Nzoia Sugar na bao 1-0 kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki Stadium hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka-inĩ ngĩrigi-inĩ ĩno Mathare United makorwo makĩhũra kĩrabu kĩa AFC Leopards na bao 2-0 kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium. Na mũthia kĩrabu gĩa Kabra Sugar gĩakorwo gĩkĩhotwo ngucanio yakĩo ya mbere ligi-inĩ ya Gonya ya Kenya Cup nĩ kĩrabu gĩa KCB thutha wa kũhũrwo na pointi 44-20 kĩharo-inĩ kĩa RFUA Grounds gũkũ Nairobi. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.